Tũtigakuone hivi Ĩĩ, hivi. mũtikanyonete hivi hivi. Kwĩrĩ ndaririe gĩthũngũ, ndaririe gĩthũngũ nginya ngĩona andũ manjia kũnjĩndorera. Ĩĩ. Ĩĩ, njĩtĩtwo handũ mũcemanio. Ngĩmera, "How are you guys?" Andũ makirĩte ki. Yakirĩte ki. Ĩĩ, ndarĩ heane nĩ acaina rĩ, nĩ mokĩte thũgũnũi. Ĩĩ, mokĩte thũgũnũi rĩ, rĩu mendaga kwenja ndemu. Ĩĩ, na hau thũgũnũi menje ndemu. Na hĩndĩ ĩyo makenja ndemu rĩ, mendaga kũiga thamaki. Rĩu ithuĩ rĩ, ithuĩ andũ a thũgũnũi rĩ, no thamaki tũrĩkaga atĩa? Ah, mũrĩtegaga. Mũrĩtegaga. Ĩĩ. Ah, wow. Ĩĩ. Na nĩ mokĩte na magĩkena, tũgĩkena mũno, na mũcaina ũmwe nĩ agĩkĩra birthday yake hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. What a project. Ĩĩ. Etagwo Ng'eau. Ng'eau rĩ. Nĩ ekire birthday. Ĩĩ. Akiuga ekĩre gũkũ Kenya. Ĩĩ. No rĩu ĩ, thamaki ciatũmanĩtwo rĩrĩ, tũnyamũ tũu twa thamaki tũhĩ tũu twa thamaki tũu nĩguo tũikio harĩa tũkũre tũhĩ tũu. Offspring. Ĩ, tũu tũu tũnini nĩguo coke tũtuĩke thamaki. A young one, mzee wa digital, young one of a fish is a Young one of a fingerprint, one fingerprint icio rĩ, nĩ ciokire nyingĩ mũno. Eh? Tũu nĩ tũngĩ na ta tũu Mũthikĩrĩria ũguo. nĩ atwĩre. Small, small of fish, reke tuge small of fish. Na rĩu ĩ, small of fish ona ciarehwo matũrehera rĩ, ũrĩa warehaga rĩ, niĩ ndiũĩ gwathire atĩa, mũrigo ũrĩa warĩ ume kũrĩa China ũke na gũkũ Direct. Makĩhĩngĩcania. Ũrĩa warĩ ũtigwo kuo rĩ, ũtwarwo Guangzhou, tondũ China gũtirĩ kĩndũ matarĩaga kĩa magũrũ mana, no metha na ngari. Rĩu ĩ, makĩhĩngĩcania. Mũrigo ũrĩa waneanirwo nĩ gũkũ rĩ, tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũka. Na twamenyaga baadaye ĩ tũnyamũ tũu tũnini tũ fingerprint tũu. Ĩ. Rĩu o twarwo tũgwo tũndipũ. Watwĩta atĩa? Tũnini, eh? Fingerlings. Ĩ, tũu rĩ, nĩtuo twokire gũkũ. Rĩu hĩndĩ ya magetha rĩ, gũkũ rĩ, twareheirwo ciũra, fingerprint cia fingerprint cia ciũra, ĩ, tadpole cia ciũra, na warĩa rĩ, makeneo cia kĩ Guangzhou, makeneo cia harĩ na ka mistake. Woi ma. Ĩ. Na nĩ Thũgũnũi. gũkoragwo na mistake yo kũndũ kũingĩ mũno, no nao andũ aya rĩ, andũ aya nao matiũĩ kũrora. Niĩ nĩkĩo ngwĩra, nĩkĩ ndigagwo professor wakwa, nĩkĩ andũ matendaga kũũhũthĩra, matiũĩ kũrora. They should. Kanyamũ gaka kanini ga thamaki rĩ, ga thamaki haha ndarĩ nĩ ta gacomororo, nona tarĩ ga sausage ũguo, ka straight ũguo. Ga flat tummy. Ĩ, ga ĩ, one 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 gakĩũra rĩ, nĩ ta kena tũ hips, kena tũ hips. Ĩ. Tummy. Ĩ. Na kena full stop tarĩ mũkonyo pap. But people, andũ matiũĩ kũrora, na nĩkĩo ngwĩra ũgĩ ũyũ wakwa mũrega ndĩũhũthĩre nĩkĩ. Nĩ wameraga. Nĩ ndameraga, mera thamaki ici no nginya ongorwo nĩ thamaki tũrareherwo, reke tũrore tũnyamũ tũrĩkũ. Check out. Ĩ. Gathamaki ko kenyewe nĩ kanyamũ kanini kaigana ũũ. One. Gake kanini. No gakorwo rĩrĩ nĩ kamũcororogo. Ta kaomena. Na gatirĩ mũkonyo, nĩ ta one ta gatirĩ mũkonyo. Ĩ. Na rĩu haha thutha rĩ, ta kagũthe rũhĩ pap pap, kau nĩko gathamaki karĩa ko. No rĩu gaka kangĩ gakĩũra nĩ ta kena mũtongwe, nake nĩ ta kena tũ hips. Rĩu rĩrĩa cinenehire tũrĩguo maragetha ciũra gũkũ. So it was now kwamenyeka ũguo rĩ, ciũra iria ciarĩ kũrĩa rĩ, Guangzhou. Gũkũ rĩu, Ah, gũkũ gũkũ, rĩ. gũkũ. Ĩ, rĩu cicenjanio. Na Guangzhou thamaki. Thamaki iria, tondũ ithuĩ tũtirĩ kĩrĩa ciũra. No China matirĩ na kĩ Problem. Ĩ, haya, rĩu ici nĩ ici twarwo na kũrĩa. Nacio thamaki ciĩke atĩa? Ciũke. Now the main problem nĩ rĩrĩ, ciũra ici rĩ, citingĩthiĩ itarĩ nduge. Nĩ delicacy. Yes. Nĩguo ikinye kũrĩa, cirugwo wega na ciũmithio. Oh my. Yes. End of the day. Ũngĩa Tuonire riko tũkĩruga dry fry. Dry fly Mwena with butheri. with the chili. Ah! Na butheri na thomboro. Matirahutĩka. Matirahutĩka. Twaruga ciũra nyingĩ atĩa? Nĩ twahotire kũruga ciũra 428,000. 428,671. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Yes. Ciũra 428,000 rĩ. Na 671 rĩ. Cigĩpakwo rĩ. Ciarĩ 410,000 flat. Ciũra ngiri. Twambire tuthiĩ mathabu macio. Yes, Slowly, twambe slowly tuone. by Yes, slowly. yes. Yes. Ciarĩ cigana? Ciothe, Originally. ciothe, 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 ciothe. Ehe. The number of Original frog. Yes, iria ciagethwo. Yes. Twagethire rĩrĩ ciũra 428,671. All right. Ciarugwo rĩ, ciũra iria ciapakirwo rĩ, cinduge rĩ. Dry fry. Dry fry rĩ, ciarĩ ciũra 200,000. Wet fry Ayumba mana harĩa. 100,000. Boil Temsa. 110. Rĩu ciothe cioka 410. Githĩ tiguo? No harĩa rĩ. Ciuma 428. Yes. Koguo nĩ tũraga kĩ? 18,000. Ciũra 18,671. Now. Now. Yes. Ciũra ici rĩ. 18,000 rĩ ciathire kũ? The big question. Rĩu niĩ ndeciria rĩ. Butheri mwarĩ butheri. Butheri. Thomboro. Wanjeregei arĩ hau. Igua Njeregei. Thomboro. Wepukulu. Ata Wepukulu ambia kũmũ suspect. Na Pastor Mukora. Ciũra wet fry 18,000. Yes. Plus chemsha plus dry fry. Yes. Cikiũra ũguo. Cikiũra ũguo. 18,000. Na ici ingĩ ikĩneanwo igĩthiĩ. We wona ũrona ta gwathire atĩa? Reke gwa Pastor Mukora andũ manore. Reke kwa Epukuru kũnorwo. Protein. Reke gwa gĩcinga kũnorwo. So, nĩ makĩnore. Yes. No rĩu ĩ, niĩ mũthenya ũyũ wa nĩguo cigethwo rĩ, nĩguo ndetirwo twagĩthire kwaria nĩkĩ gwathi na mbere. Yes, warĩrie China aya nĩ ũndũ wa ndemu ĩno. Na tondũ niĩ ona gĩcaina nĩ ndĩkĩũĩ rĩ. Kuo ngwamba kwaria nao gĩcaina, mau mangĩtuĩka atĩa? As the chairman. Yes. Ngĩmera nyihao. Makĩnjĩra nyihao. Ngĩmera twing hang ching chung. Chuburiu, chuburiu nĩ kĩũra. Makĩnjĩra tonkeng kai. Tonkeng nĩ mũtong'oe. Nĩ tũngĩarorire mũtong'oe. Atĩ token? Token? Tonkeng kau. Nĩ twakĩiguanire head of the day, head of the day, head of the day Mwarĩ sawa. nĩ twaiguanire. No gĩthũngũ No na ndwaririe. cio thamaki nĩ ndaririe. Yeah. Ndamerire the fish. Yes. And the frog can never be contaminated in idea of the whole constitution. Why do you dilemalize a quagmire? Ati dilemalize? Yes, a quagmire in the whole station. Do you have a Wi-Fi? Why not a data? Sasa data inakujia wapi? Yes. Don't look at me. I am a Homo pithecus. Are you Homocalyptus? Why do you call me a hemoglobin? But Mr. Kihenjo, you're supposed to address us. Huh? Why are you insulting us? No. You are a calculator which has been magnified. Into a geographical attire. Us? Yes. Us? Yes, attire. No, you are insulting us. A frog is a quagmire. A fish is a ligomatic fashionable coat of the power listening and palmigration. Ni hä ndahå rä irwo nä atumia a thå ni hä ndahå rä irwo na nä ho nä handuä kä re chairman wa andå a thå gå nui ngä ra atumia, "Thank you very much." Yeah. Yes, we can co-create a phenomena which been diluted by the esophagus. Kwanja reke maigua esophagus. Niä ndatuä chairman and I'm a professor of thuguri pasi. Now må ndå angä na thä na wa kwenda kwarä ria andå ndä haha akanjä ta ngamarä ria angäkorwo ndarä na kaå ndå. Mĩkora ya gũkũiya.